Tũrĩ na event ĩngĩ ĩrekĩka on date 4 of July, this coming July, on date 4 nĩ tũgakorwo na kĩgomano hau. Anake nĩ magabundithio gũthĩnja kana nĩ magathomithio gũthĩnja, airĩtu nao nĩ magathomithio gũthondeka ũcũrũ kũringana na ũndũire ama according to the culture, the Kikuyu culture. Ah, nĩ ũndũ mwega ũcio. Arabu rĩ, event ĩno ĩroka rĩ, nĩ ya tũhũ, andũ nĩ mararĩha kana gũgakorwo atĩa? Tũreka volunteer contribution, mũndũ kĩrĩa enakĩo, harĩ na paybill ĩ hau, nĩ ũkũmonia hau screen-inĩ, nĩgetha mũndũ kĩrĩa araigua no ahote kwĩrutĩra twĩke contribution nĩguo event ĩyo ĩkorwo ĩrĩ successful. We ũrĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũkenda gũka kũmenya gũthĩnja kana gũthondeka ũcũrũ kĩũgĩkũyũ ũrĩ mũirĩtu kana ũrĩ mwanake ũmenye gũthĩnja, you are so welcome on date 4 of July at the KCE headquarters near to Rivers Mall.